na formula ĩno rĩ ĩroiga yes andũ ĩgacoka ĩkoiga yes indo iria indivovetwo agriculture na health. Rĩu angĩkorwo tũtigũikia mbeca kũringana na ũrĩa agriculture hana rĩ, na bũrũri ũyũ ũmũthĩ tũhũthagĩra bilioni 300 kũrehe irio. Tarĩu tũrarehire mbembe kuma Mexico, tũrehaga cukari kuma nja, nĩwona barera ĩkuo ya cukari, tũkarehe ngano kuma Australia, tũkarehe mũcere kuma Pakistan. Koguo tũrahũthĩra bilioni 300 tũrute indo nja. Formula ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, tũikie mbeca thĩinĩ wa ngirigaca nĩgetha kĩrĩmo gĩthiĩ na igũrũ, tũtige gũcoka kũ-import indo icio. Nĩkĩo ĩra-prioritize ũhoro wa ũrĩmi, ĩga-prioritize ũhoro wa health. Koguo niĩ ndĩrenda kũ-plead na Senate, ona tũkĩrehaga siasa cia mũrengo ũyũ na ũrĩa, tũmenye wega atĩ twĩna bũrũri na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo twĩna bũrũri wa kũhoya, twĩna bũrũri wa andũ. Koguo maikare thĩ mahote kũiguithania, matũrehere na ithuĩ nyewe twĩ counties tuhote gũkorwo twĩ accountable kwĩ mbeca icio. Reke resources icio citwarane na andũ, ũingĩ wa andũ, tondũ andũ nĩo magayagĩrwo mbeca. Mbeca itigayagĩrwo kũndũ gũtarĩ andũ, mbeca itigayagĩrwo gĩthaka gũtarĩ andũ, mbeca itigayagĩrwo nyamũ, no mbeca igayagĩrwo andũ nĩgetha ciũke imarutĩre wĩra. Koguo tũkahoya maiguithanie na tũkahoya ko ũndũ ũyũ no ũrĩke na ihenya. Ũndũ ũcio no ũkorwo ũgĩteithia county government nĩgetha mahote gũkorwo magĩtungatĩra mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩrutĩra mũingĩ. Na no tũrie senators, please, maiguĩre bũrũri ũyũ tha, mahakikishe nĩ mahĩtũkia formula ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ kamĩtĩ ya mbeca ya Senate. Formula ĩyo ĩroiga one man, one vote, one shilling. Koguo nĩ kũmaanisha kaunti iria cina andũ aingĩ mũno cikaheo mbeca nyingaingĩ, tondũ andũ acio nĩo marabatara services. Nacio kaunti iria itarĩ na andũ aingĩ mũno rĩ, igakĩnyihanyihĩrio. Na no nyende kuuga ũũ, kaunti iria iroiga atĩ nĩ marona makĩhinyĩrĩrio nĩ kũnyihĩrio mbeca rĩ, magĩrĩirwo marũgame moige atĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩothe makoretwo makĩheo mbeca nyingĩ mũno gũkĩra kaunti iria cina andũ aingĩ ta Kiambu, Nairobi na iria ingĩ ci Rift Valley rĩ, mekĩte atĩa na mbeca icio?